Aya nĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, arĩa macemanĩtie nĩguo kwarĩra njĩra njerũ cia gũthaitĩra mĩtitũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũringana na kamĩcina wa kamĩtĩ ya mĩgũnda National Land Commission Alistair Mũrĩmi, kĩhumo kĩa njũĩ iria ciumaga kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ ciagĩrĩire nĩ kũgitĩrwo na njĩra ya gũkuruhania aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga na Embu. Ithuĩ twĩ gũkũ ta Kĩrĩnyaga kana twĩ Embu, Mount Kenya ĩno nĩ water tower, koguo twaga kũmĩrora maũndũ macio ndĩrauga nĩ megũkorwo mate mega. Oho Mũrĩmi nĩ ongereire kuga itanya rĩa kamĩtĩ ya National Land Commission nĩ gũtigĩrĩra ihumo ici cia maĩ itinathũkangio na njĩra ya kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Direct impact nĩ atĩ tũngĩrora maũndũ maya wega, maũndũ maya ma Mount Kenya, ona ithuĩ nĩ tũrateithia kanyamũ karĩa ke mũhu, koguo nĩ tũgũikara maica mega, nĩ tũkũhota gũcokia, kũhota kũrora ciana citũ i thukuru, nĩ tũkũhota kũrĩha marĩhi marĩa tũraruta, na tũkorwo generally income per capita per person. Gĩkundi kĩa Rainforest Alliance nĩ kĩmwe gĩa ikundi iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũhandi wa mĩtĩ kũgerera ũnyitanĩri na aikari a kaunti cia Kĩrĩnyaga na Embu nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. In the county of Embu and Kirinyaga and identify the degraded sites within Mount Kenya. So far, we have rehabilitated together about 129 hectares of degraded lands in counties of Embu and Kirinyaga combined. So that's a work we do with stakeholders. Mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi ici Karugo Macharia augĩte ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra bũrũri hamwe na mwaraho wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhobanĩria bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura ũcũngagĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera, na no nginyagia Akenya metĩkĩre kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ikundi ici ikiuga nĩ ikũnyitanĩra mũbango-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Tũgũthiĩ mbere na maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria, akorwo nĩ ta na kũrĩa tũrakũria mũcere mwena wa Mwea, atĩ maĩ nĩ marauma kĩrĩma-inĩ matarĩ na njĩra ĩgũthũkia mazingira maitũ, matarĩ na njĩra ĩngĩtuĩka andũ nao nĩ marĩma nginya rũĩ-inĩ, nĩguo tũhote gũkorwo twĩna maĩ maingĩ mangĩhota kũiga andũ mathiĩte na mbere thĩinĩ wa ũkũria wa mĩmera. Rĩu aikari nĩ mahinyĩrĩirio kũgĩa na mĩtaratara mĩega ya ũhũthĩri wa mĩgũnda yao, ũndũ ũmwe na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Musuli program is a foundational program to one of our key offerings in our 2030 strategy, which we call Thriving Landscapes, where our ambition is to go around the mountain and scale up best practices beyond Embu, Kirinyaga counties to the remaining four counties across Mount Kenya.